Tarĩki 7 mweri ũyũ wa kanana o mwaka gũkoragwo arĩ kiumia kĩa mwanya gĩa gũthomithia mũingĩ bata wa kuongithia ciana nini, kuona o mwana ena kĩhoto gĩa kuongithio. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, kuongithia ciana kũrĩ na ũguni mũnene kuona nuthu ya hinya ona kana makĩria umanaga na iria rĩa nyondo rĩrĩa rĩgiragĩrĩria mwana kũgĩa na ndwari itiganĩte na oho na njĩra nene rĩkarigĩrĩria ikuũ cia ciana nini. Mendekithia ma WHO oro hamwe na rũhonge rwa UNICEF nĩ mwana kuongithio ithaa rĩa mbere thutha wa gũciarwo, mwana akongithio kĩrũmanĩrĩrio mĩeri ya mbere 6 ya mũtũrĩre wake, na thutha wa kwambĩrĩria kũheo irio akongithio nginya akinyie mĩaka 2 ona makĩria, kuona nĩ kũgiragĩrĩria ikuũ cia ciana makĩria ma 820,000 iria irĩ thĩ wa mĩaka 5 o mwaka. Ciana igĩkũra, anake na airĩtu arĩa marĩ gatagatĩ ka mĩaka 13 na 19 arĩa mongithirio ũrĩa kwagĩrĩire matikoragwo hatĩka-inĩ ya kũgĩa kiro nyingĩ makĩria ma ũrĩa kwagĩrĩire kana obesity, makoragwo na ũũgĩ na kaingĩ matigũmagĩrwo nĩ ndwari mahinda kwa mahinda. Makĩria ma ũguo, ciana iria iciarĩtwo nĩ atumia mena mũrimũ wa HIV na AIDS no ciongithio, kuona ndawa cia ARVs nĩ iretĩkĩria mũtumia kuongithia mwana hatarĩ na ũgwati wa kũgwatio mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera Nduati wa Mwangi.